Thank you muno makiria ngakĩhoka no ũrathiĩ na mbere na kwĩrorera Gĩkũyũ TV. Nĩ tabarĩra wendete mũno makĩria, tabarĩra ya Gĩkũyũ wathererũka. Thĩinĩ wa tabarĩra ĩno tũgĩkorwo tũkĩrehe atongoria mwanya mwanya, tũgakĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte megiĩ bũrũri, ũteti ũrĩa ũrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ thĩinĩ wa sector citiganĩte, na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na kwĩyumĩria, marĩa maneyumĩria na marĩa maronekana ta megũthiĩ na mbere na gũkorwo makĩyumĩria. Na gwa kahinda gaka na tũrakĩona rũrĩrĩ rwa Maathai na rũragĩthiĩ na mbere na gũkiuga atĩ nĩ rũgakorwo rũkĩnyita mbaru mũtongoria kana mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto thĩinĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. Ĩyo nĩ mĩario ĩrakorirwo ĩkĩario nĩ gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku thutha wa gũkorwo akĩaria mathiko-inĩ ma mũndũ ũgwĩtwo Samuel Kolienta kũrĩa mwena wa Narok. Nĩ orire rũrĩrĩ rwa Maathai rũgagĩkorwo rũkĩnyita mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto mbaru thĩinĩ wa gĩthurano gĩkĩ, na akiuga nĩ gũkorwo akĩriũnga thĩinĩ wa matũra matiganĩte thĩinĩ wa kaunti iria gũkorwo na rũrĩrĩ rũrũ rwa Maathai gũtigĩrĩra atĩ nĩ akorwo akĩũria mũingĩ ũyũ ũgakorwo ũkĩnyita mbaru mũtongoria wa bũrũri. Ningĩ nĩ twagĩkorirwo tũkĩona atongoria kuma kũrĩa Mount Kenya matongoretio nĩ Maina Kamanda makiuga nĩ wega referendum ĩkorwo ĩgĩcenjio nĩguo ĩkorwo ĩkĩguna rũrĩrĩ rwa Maathai. Ningĩ twagĩkĩrora kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, twagĩkorirwo tũkĩona mũndũ ũgwĩtwo Ferdinand Tito agĩũkĩrĩrwo nĩ atongoria a sector cia matatũ gũkũ Nairobi. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gĩkeno nĩ amu ndĩkĩrĩ na mũgeni ũrĩa tũkĩrĩ nake rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na nĩ wega agĩkorwo akĩmenyithia tũmenye marĩtwa make nĩguo tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Mũnene, Kwana atĩa, John? Gũtirĩ na kaũru. Ĩni. Ũrĩ ũkuo? Mũno mũno. Ĩni. Ĩĩ. Thekta cia matatũ na ũtongoria wa Nairobi no ũragĩthiĩ na mbere. Mũno mũno mũno. Na Nĩguo. ithuĩ twĩ ngangarĩ mũno. Kabisa. Na ngwenda kwamba kũgeithia eroreri othe a Gĩkũyũ na njokethie Gĩkũyũ ngatho mũno tondũ niĩ ndĩ ũmwe wa Gĩkũyũ Nĩguo nĩguo. na nĩkĩo ngenaga hĩndĩ ĩrĩa ndĩ Gĩkũyũ-inĩ Nĩguo. tondũ ngĩrĩ Mũgĩkũyũ. Nĩma. Njoke njuge thĩinĩ wa sector ĩno ya matatũ ya ũkui wa andũ nĩ tũgĩte na mathĩna ma atongoria gũkorwo nĩ marenda kũingĩra kũhũrithania. Ũkiuga atongoria ndũnamba gũtwĩra rĩtwa rĩaku. Oh, pole. Oka wĩingĩrĩte oro rĩmwe. Harĩtwa njĩtagwo Benson Mwenda. Nĩguo. Ndĩ chairman wa Matatu Transport Vehicle Association Kenya. Ĩtagwo ma TVA. Ma TVA. Nĩguo. Na ithuĩ twĩna honge kũndũ guothe Nĩguo. Kenya. Thĩinĩ wa Kenya ng'ima. Wa Kenya ng'ima. Twĩna andũ marũgamĩrĩire kũndũ guothe. Nĩkĩo ũkũigua hĩndĩ ĩrĩa ũkuona my friend governor Waititu. Nĩwe mũno mũno makĩria rĩrĩa tũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ megiĩ thekta ĩno na ũteti ũrĩa ũkoretwo ũrĩ kuo. Nĩ wamenyithia atĩ nĩ gũkoretwo kũrĩ na ũteti mũingĩ ũrĩa ũkoretwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa thekta ĩno ya matatũ. Na nĩma hena ũndũ kana ndiramenya nĩ mbathi ciretwo BRT. Tamba ũtwĩre mbathi ici nĩ irĩkũ, tondũ hena mwĩroreri harĩa ndaramenya ũhoro wĩgiĩ mbathi cia BRT Reke gũka gũkũ bũrũri nĩ irĩkũ. Reke tuge atĩrĩ, John. BRT rĩ, ona ithuĩ mbere tũtiramĩũĩ wega. Nĩ twagĩire na kanya ga kũhota gũcererwo nĩ andũ kuma South Africa arĩa me mbere gũtũkĩra thĩinĩ wa ũhoro wa BRT. BRT nĩ Bus Rapid Transport. Ũguo nĩ kuga atĩrĩ, nĩ mbathi iragera handũ cicika ithiĩte. Okay, ũkiuga ũguo mũndũ ũgwĩtwo Mwenda, ũhoro wa mbathi ici cia BRT, wauga nĩ mbathi cikoretwo kana ciagĩrĩirwo gũkorwo cikĩgera handũ ciĩ nyiki. Na ũngĩrora barabara ta ĩno ya Thika Road gwa kahinda gaka nĩ ĩcoretwo na rangi ũrĩa ũtarĩ mũtune ũguo, mwena ũmwe. Andũ mamĩtaga lipstick. Na rĩu koguo mbathi ici nĩcio ciagĩrĩirwo gũkorwo cikĩgera handũ ta hau. Ĩyo ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikĩgera mwena ũcio. No rĩu kĩrĩa hagĩrĩire rĩ, andũ nĩo thĩinĩ wa kĩndũ BRT is a system. BRT ti mbathi atĩ nĩ mbathi ĩrarurumio ĩthiĩ wĩra. Nĩguo. BRT nĩ system nene mũno. Tondũ nĩ ĩrĩ nginya indo twathomithirio ciĩtagwo feeder road. Feeder road rĩ, nĩ ngari ĩrarĩngĩ ĩraoperĩtaga barabara-inĩ ĩno, no BRT ĩragera Thika Road. No nĩ kũrĩ andũ maikaraga Baba Dogo, nĩ kũrĩ andũ maikaraga Lexama, nĩ kũrĩ andũ maikaraga Dandora, nĩ kũrĩ andũ maikaraga na kũrĩa. Nĩ kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo okorwo kwĩ nĩ feeder house yakwo rĩ, nĩ stage ĩgakwo harĩa haha haha ĩgakwo Roysambu. Kana ĩrĩa ĩngĩ ĩgakwo haha GSU. Ĩrĩa ĩngĩ ĩgakwo harĩa Muthaiga. Ya feeder house, feeder road nĩ cia kũbindi ngari mbathi ĩrĩa Iria tũtarĩ tũraka nginya ndagĩka ĩno. Koguo na tũkiuga ũhoro wa BRT twĩ handũ haraihu mũno nĩ ta ũrĩa mũndũ augaga atĩrĩrĩ na ndĩraigua ndĩna nda. No nginya ona ndũrathimwo wega kana wĩ nayo kana ndũrĩ nayo. Nĩma. Wa. Rĩu nĩ wega nĩ ũndũ wa gũkorwo ũkĩmenyithia mũingĩ ũhoro wĩgiĩ mbathi cia BRT tondũ aingĩ matirakĩmenya nĩ atĩa kũragĩthiĩ na mbere. Na ũhoro ũyũ mũndũ ũgwĩtwo Mwenda nĩ ũrehete ngucanio gatagatĩ ka atongoria na rĩngĩ twakĩigua mĩario ĩkĩario na inyuĩ mũhana ta atongoria a matatũ ona inyuĩ mũgakorwo mũkĩaria ũhoro wĩgiĩ gavana wa kaunti ya Kiambu akĩaria ũhoro wĩgiĩ gavana rĩngĩ wa kaunti ya Nairobi Mike Mbuvi Sonko. Hihi mĩario ya mũndũ ũgwĩtwo Waititũ mũramĩoire na njĩra ĩhana atĩa? Wa mbere ingĩenda kwĩra gavana Waititũ ũrĩa ahete gĩtĩo mũno. Nĩguo. Na ũmwe ndamũnyitaga mbaru na ndĩmwĩre kwĩ mũndũ ũramũ mislead akaga kũmũhe ndeto ũrĩa ciagĩrĩire. Na wa kerĩ nĩ wega atongoria maheane itĩo tondũ hĩndĩ ĩrĩa aima atongoria mũtongoria wa Nairobi gĩtĩo nake ũcio amũcokeria amũime gĩtĩo noguo tũkwanjia na ithuĩ kũmagĩra gĩtĩo. Nĩguo. Na wĩ ta mũtongoria gĩtĩ kĩa gavana ndwagĩrĩirwo nĩ kũrũgama ũhane ta waria ta ũraria na gĩũkabira. The ũrĩa Waititũ aroigire kũrĩa nĩ andũ aingĩ mũno kũringana na ũrĩa tondũ ndĩraigua Nairobi kũrathiĩ ũhanĩte ta ũrarehire ũkabira. Matatũ itiũnĩtwo nĩ Gĩkũyũ gĩtheri. Ningĩ ndona kwĩra oke gwakwa one kwĩna memba Gĩthii, kwĩna memba a kuma kũrĩa Nyanza, ta rĩu ti haya kuoya namba kuma kĩrĩa gũthiĩ Makandara. One ti Gĩkũyũ. Koguo tũmixĩte ithuothe. Hĩndĩ ĩrĩa kuga atĩ wĩra ũyũ nĩ wa Gĩkũyũ rĩ, nĩ maheni. Ahũrithania ngari iria ciraruta wĩra haha na mũthenya ũngĩ he mũndũ ũroigire atĩrĩrĩ tũtige kwĩrutaga kwĩhingũra gĩthũri na nda andũ arĩa angĩ matithome kĩrĩa twandĩkĩtwo haha. Nĩguo. Ũngĩkorwo nĩ ũĩ we nĩ cia Gĩkũyũ tigana na kwĩra andũ nĩ cia Gĩkũyũ. Uga wĩra ũyũ ũrutagwo nĩ wa Kenya othe. Nĩguo. Tiga kũhũrithania kabira ĩno na ĩno. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa warũgama waiga atĩ Gĩkũyũ nĩkĩo kĩũnĩte 60% nĩ maheni kana nĩ ũhoro wa ma. No wamera meke atĩa? Na okorwo andũ acio nĩo magũrĩte ngari nĩo makĩgũrĩte ngari. Ngari ici itikuaga Gĩkũyũ gĩtheri. Niĩ ndokua handũ ndathire thĩinĩ wa station ĩmwe ngiuga atĩrĩrĩ mũgomo tũtigomaga tondũ gwĩ kabira fulani ĩroka kũingĩra. Nĩguo. No tũteithagia andũ othe tondũ nĩ customer aitũ. Wĩra wa matatũ noguo ũtarĩ ũkabira. Tondũ nĩ ũgũkora ikanga nĩ mũnjaruo na ndereba nĩ mũgĩkũyũ na ĩrakua andũ othe a kabira ciothe. Koguo ũrĩa nĩ wĩra o ta ũrĩa ũngĩiga nginya na supermarket no ũmĩandĩke harĩa uge supermarket ĩno ĩigĩtwo nĩ mũgĩkũyũ ũkegũragwo nĩ mũgĩkũyũ. Nĩ tũtige kwĩra andũ indo ici nĩ ciao. Nĩ tũtige kũhũra gĩthũri tũkiugaga atĩ indo ici ciagĩrĩirwo nĩ kũrorwo nĩ aca. Tondũ tũtukanĩte ithuothe. Nĩguo. Kwĩna mũgĩkũyũ ũrahũra biacara Ramu. Niĩ nĩ ndĩ andũ me Ramu mena nginya tukutuku. Nĩ Gĩkũyũ. Gĩthii he mũndũ ũrahũrire Gĩthii. Ngari yake arutaga wĩra akoragwo Gĩthumo taũni. Na ngari ciake ciumaga kuma Gĩthii gũthiĩ Gĩthumo. Watinda ũkiuga rĩu acio nao merwo atĩa? Koguo tũngĩhoya gavana rutai wĩra wa magavana. Nĩ tondũ nĩ mũingĩ mathibitarĩ nĩ marenda gũthondekwo, barabara nĩ irenda gũthondekwo. Tuoka ũrĩa tũrenda tũteithie ũhoro wa wĩra wa matatũ rĩ, tũgoka tũgaikara thĩ na inyuĩ ta atongoria. Nĩ maũndũ moru mũno na ngũciona Waititũ we mwenyewe nĩ areyoneire na maitho make. Kuona atĩ arerire andũ macagũrane mararũa mbere yake. Nĩguo. Mbere yake hau arĩa maũngĩ maremagwo tondũ ĩyo tiyo njĩra ĩrĩa tũthiaga. Ona ithuĩ tũticagũrĩtwo kĩwanja-inĩ atĩ andũ magacokania hamwe ta ũrĩa ũngĩcokanĩrĩria ng'ondu wanjie gũcagũrania. It's a process. Ũngĩgoka nginya ũrũgame ũtuĩke nĩ wacagũrwo. Nĩguo. Koguo ingĩhoya Waititũ ndakae kwenda gũkinya handũ atuĩkage gũtirĩ mũndũ ũtangĩmũcokeria na gũkũ barabara. Nĩguo. Nĩ ekwenjiha mbica ũru mũno ahana gavana. Ũtarete Nairobi Kenya ng'ima nĩwe gavana ũrĩa ũronekana rĩu ndagĩka ĩno. Nĩguo. Ũtarĩ mũndũ ũtangĩmũcokeria nĩ ũndũ wa mĩtugo ĩrĩa arenda gũthiĩ akĩingĩraga. Koguo inyuĩ mũhana ta atongoria a thekta cia matatũ nĩ mũkũmithĩtie mĩario ya gavana wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waititũ na njĩra nene mũno tondũ wa mbere nĩ ta ndingĩnyitanĩra na handũ tũngiuga ngari nĩ cia Gĩkũyũ. Ngari nĩ cia Kenyans. Nĩ cia a Kenya. a tabataba mbalimbali, a kabira mĩthemba na mĩthemba. Okay. Na ona andũ arĩa marutaga wĩra kũu, ona stakeholder, ona arĩa mandĩkĩtwo kuo Nĩguo. nĩ a mĩthemba mĩingĩ, to Gĩkũyũ gĩtheri. Koguo hĩndĩ ĩrĩa tũkuga nĩ Gĩkũyũ rĩ, nĩ tũkũhĩtia tondũ tũkũhũrithia rũrĩrĩ rwitũ tũhũ. Okay. Ĩĩ. Ngĩkũria bwana Mwenda, hihi thekta ĩno ya matatũ nĩ ĩkoragwo na uge thĩinĩ wa ũtongoria? Tondũ ũngĩona mũndũ ũgwĩtwo Waititũ akĩaria atĩ mũtikanathure gavana wa wa kuma rũrĩrĩ rũngĩ, reke njuge ũguo. Hihi akiuga ũguo nĩ arona nĩ mũkoragwo rĩngĩ mwĩna uge mũnene mũno makĩria thĩinĩ wa ũtongoria kana thĩinĩ wa gĩthurano? Ke tuge ũndũ ũcio nĩ wa ma. Okay. Tondũ na njĩra hĩ nĩ ũkũnjĩra na njĩra ĩrĩkũ? Na njĩra ĩno. Nĩguo. Hĩndĩ ĩrĩa campaign irathiĩ na mbere, Nĩguo. matatũ nĩ ihanĩte ta citũmĩkĩte tondũ no ciĩkĩre maratathi gũkũ mĩena-inĩ, Okay. no ciĩtĩkĩre maratathi kũu thĩinĩ, Mm. na nĩcio ina interact mũno na andũ. Okay. Ihana ta inyuĩ media. Ĩĩ. Koguo kahinda kaingĩ ina andũ, na especially andũ arĩa aingĩ mageragĩra kũrĩa ma stage-inĩ. Nĩguo. Nĩ andũ mendete gũthikĩrĩria mũno ona ũrĩa makanga maroiga. Mm. Koguo onake Waititũ nĩ ono beneficiary wa wĩra wa matatũ. Okay. Tondũ nake kũingĩra Kiambu, Mm. kũrĩa kũrĩa ciamũteithirie. Okay. Koguo rĩ, kĩrĩa ingĩhoya nĩ atĩrĩrĩ, na njuge hau wega, wĩra wa matatũ thikũ ici ndũngĩrutwo ta ũrĩa warutagwo. Wĩra wa matatũ ndũhana ta ũrĩa warĩ. Ndagĩka ĩno ta ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, tũrarĩ na association ithathatũ. Okay. Na nĩ mahĩtia manene mũno kuona mũndũ ta Waititũ Nĩguo. akoretwo thirikari-inĩ na ndoĩ atĩ association nĩ kĩ. Association ti kĩndũ ũthiĩ ũthurwo na hau barabara-inĩ. Mm. Mũtongoria wa bũrũri oĩ atĩ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo Federation of Public Transport. Okay. Federation rĩ, nĩ nyamũ ĩrĩa yathurirwo thutha ithuĩ association twaikara ta ũrĩa maikaraga me magavana. Tũgĩũka tũkĩrana rĩu tũgũikara tũthondeke kĩndũ kĩmwe kĩrĩa aragia na mũgambo ũmwe hĩndĩ ĩrĩa gwagĩa kwĩna issue cia irio iratwa matatũ. Mm. Nĩyo nĩyo ĩrĩa yathurirwo ĩkĩheo, ndĩaheirwo Mũgĩkũyũ, ĩrũgamĩrĩirwo nĩ mũndũ wĩtagwo Mũkabana, nĩ Mũbaruya. Ti gũkĩona nĩ Waititũ arakĩhũra rĩngĩ Mũkabana tondũ ti Mũgĩkũyũ. Na rĩu ĩngĩthiĩ na direction ĩyo tondũ nĩyo ndĩrona ĩthiĩte nayo rĩ, mũndũ ũrĩa ũrahũra andũ arĩa angĩ nũ? Ithe ti kuona nĩ Waititũ na akahũra mũtongoria wa bũrũri. Nĩguo. O rĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũnyitĩrĩra mũtongoria wa bũrũri. Na njũke haha ũhoro wa BRT ici. Nĩguo. BRT rĩ, ũngĩrora Waititũ ũrĩa andũ arĩa aretĩte rĩ, aretĩte andũ a Nyanyukie, andũ a Laikipia, andũ a Ganakũ, Mm. atĩ moke marĩrĩrie BRT. Na ũngĩthiĩ harĩa Ruiru rĩ, Nĩguo. kĩwanja ona gĩtiakinyire, itĩ iria ciarĩ hau itiakinyĩte andũ ona igana rĩa 50, na matiaihũrĩte. Arĩa mokĩte. Arĩa mokĩte, na Nĩguo. matiaihũrire. Nĩguo. Ũcoke ũtare atĩrĩrĩ, nĩ ahũrire na mũndũ wĩ Nyanyukie, andũ twaragia nao, a Nyanyukie, na matiũĩ BRT nĩ kĩ. Nĩguo. Tondũ ndũnahota kũrũmĩrĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩwacoka nĩwoiga wĩra ũyũ nĩ wa Mũgĩkũyũ, na Mũgĩkũyũ ũrĩa wĩ Nyanyukie rĩ, ena ngari yumaga Nyanyukie ĩgathiĩ kũndũ gwĩtagwo Ndondo. Nĩguo. Na Ndondo rĩ, nĩ kuma Nyanyukie gũthiĩ na kũu na kĩrĩa, na kũu thĩiniĩ, kwa arata aitũ a Pokot na kũu thĩiniĩ. Nĩ ma. Rĩu koguo Waititũ nĩ arũmĩrĩre kahũa karĩhwo, factory ciakwo, barabara cithondekwo. Mm. Ndaiguire andũ a bikibiki makiuga athiĩ erwo barabara iria irenda gũthondekwo tũmĩhe teti-inĩ, tũrute wĩra ũcio tũteithanie nake. Nĩguo. No tũtigakinya handũ, Ĩĩ. wĩra megũtũikia handũ, Mm. twĩhĩngĩcanaga nake, Nĩguo. na tũcoke tũhũrane na gavana wa Nairobi. Nĩguo. Na ngwĩre ũmũthĩ ũyũ, andũ arĩa mangĩcaba nĩ andũ a matatũ. Nĩguo. Tũtirĩ stage ona ĩmwe Nairobi. Stage na Waititũ arĩ mĩa nĩ oĩ ũguo. Okay. Tũrũgamaga mĩhekeki-inĩ. Mm. Koguo mangĩanjia kũhũrana tũikio hau hau mbara-inĩ ĩyo yao mena cũngũ rĩ, andũ arĩa mekumia nĩ ithuĩ. Nĩ andũ a matatũ. Nĩ andũ a matatũ. Okay. Tondũ matirĩ stage harĩa marũgamaga. Mm. Rĩu ekwanjia okorwo nĩ ngari cia kuma Gĩthũngũri, Mm. cierwo ciehere harĩa Kaka. Ndarĩ handũ angĩcihe tondũ cingĩkĩiga andũ Kiambu taũni rĩ, nĩ megũka magũrũ nginya Nairobi. Aca. Ara. Wa, tũragĩthiĩ na mbere na kwaranĩria na Bwana Benson Mwenda, nĩ chairman wa ma TVA. Ũrĩa tũkĩrĩ nake rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tũkĩarĩria maũndũ matiganĩte marĩa marathiĩ na mbere na kwĩyumĩria ũtongoria-inĩ o ũndũ ũmwe na ũtongoria thĩinĩ wa thekta cia matatũ na maũndũ marĩa makoretwo makĩyumĩria thĩinĩ wa thekta ĩno, gũtigĩrĩra atĩ mũingĩ onawe mwĩroreri nĩ wakorwo ũkĩmenya maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere. Tũkwamba gũthiĩ break gwa kahinda kanini tũkĩgũtha gĩkombe kĩa maĩ, tũgĩcokereria tũgũthiĩ na mbere na tabarĩra ĩno ya Gĩkũyũ gwathererũka, koguo ndũkae gũthiĩ kũraya.